O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Ngatho nyingĩ kwĩ inyuothe ndĩrona mũgĩtwandĩkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ mũkĩũria ciũria cianyu. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna NARC, NARC Kenya, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua, Mheshimiwa Martha Karua nĩwe twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ akoretwo arĩ mũhari wa mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ gũkorwo akĩrũĩrĩra ihoto itiganĩte na mogarũrũku matiganĩte. Mheshimiwa, karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ na ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Geithia eroreri hwainĩ ũyũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩta na eroreri othe nĩ ndamũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante. Karibu sana mheshimiwa. Nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwa mĩaka mĩingĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrũĩrĩra mogarũrũku matiganĩte. Ũgakorwo wĩ mũhari wa mbere wa gũkorwo ũkiuga gatiba na mogarũrũku ma bũrũri ũyũ no nginyagia gatiba ĩkorwo ĩkĩrorwo. Tũkĩanjĩrĩria ũrĩa tugaga kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, bũrũri wa Kenya wĩha na ũteti ũrĩa wĩkuo gwa kahinda gaka? No njugire atĩ tũroneka ta andũ matena mũbango, tondũ akorwo nĩ kũrĩa national level, tũrona mũtongoria wa bũrũri agĩta ngurubu ya atongoria arũme, akĩgeria kũmabanga ũrĩa mangĩoya wathani thutha wake. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũrona nake deputy wake akĩĩrutanĩria na njĩra o ĩyo. Twathikĩrĩria nĩ tũrĩigua atongoria angĩ namo makiuga nĩ mararũgama, tũgekara ta andũ mataramenya nĩ mbere kana nĩ thutha. Ũngĩririkana bau mbere, tiga o President Moi wageretie gũtũretera o President ũyũ twĩ nake Uhuru mwaka wa 92. Mwaka wa 2013 tũtianona President Kibaki akĩgeria kũbanga nũ ũkwerera thutha wake. Kwarĩ na minister make ta the late Michuki mabangaga, no tũtianona president agĩtuĩka so actively involved. Ĩ kana akorwo e raini ya mbere kũgeria kũbanga. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩragegia andũ, na akorwo nĩ mwena wa Mount Kenya, tũkona ta tũtigĩtwo mbebonĩ, tondũ akorwo nĩ kũrĩa president aretana, ndareta mũndũ ona ũmwe wa Mount Kenya. Nĩ ta mũbango ũrĩa atĩ egũthiĩ gũkorwo e mũtongoria wa Mount Kenya ona tamu yake yathira, na akathiĩka atongoria arĩa angĩ ũrugarĩ, gũkaga andũ a Mount Kenya marakorwo barĩa methaga nĩ maũndũ makĩarĩrĩrua. To nginya andũ othe marũgame, no nĩ wega andũ othe makorwo na uhuru wa gũkorwo makĩthikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na magĩcirĩra barĩa magakorwa ibinda rĩũkĩte. Na barĩa magakorwa ti kuga nĩ position, nĩ kuga kana maũndũ marĩa mena bata kwao nĩ makarorwo na njĩra ĩna kinyi. Mheshimiwa, nĩ waria ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri akahana ta arathiĩka ũrugarĩ kana kĩruru kĩa atongoria arĩa angĩ a Mount Kenya. No nyingĩ kwacoka kwarorwo gũkoneka nao atongoria a Mount Kenya ta manyagakĩte mũno, ta ma, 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 matirĩ na ũrũmwe, matiranyitana o enyewe gũka kwaria na mũgambo ũmwe toguo ũrauga rĩu atĩ mũtongoria wa bũrũri tiga gũthiĩka arĩa angĩ, nao acio angĩ makahana ta, ta mahurunjũkĩte mũno. Mheshimiwa. Ngwĩciria nĩ gĩtũmi kĩu gĩa gũkorwo makĩthiĩkwo, makĩrwo etererai nĩ ngamwĩra, tondũ ona mũtongoria wa bũrũri nĩ oigĩte ũguo na andũ ake makauga ũguo. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi na nĩkĩo ũrona kabinda gaka tũkĩnyitana tũrĩ atongoria tũkauga atĩrĩrĩ, rekei tũrĩ andũ a Mount Kenya, atongoria na aikari a Mount Kenya twaranĩrie twĩ vamwe. Ti wega twĩkare tũtekwĩbanga tondũ twaga kwĩbanga nĩ tũkabangwa. Na tũtingiuga tweterere President Uhuru Kenyatta, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ĩno nĩ term yake, nĩ mwaka actually wake wa mũthia. Nĩ twagĩrĩirwo kũmenya ena wĩra wake wa legacy yake, tũtige kũmweterera, twĩbĩke, twĩkare thĩ vamwe, twĩtĩkanĩrie atĩ aya nĩmo mabataro meitũ, tũthiĩte na mbere, na ũũ nĩguo tũngĩenda Mount Kenya na Kenya ĩkare. Na nĩguo tũgĩcoka kũthi O mũndũ na mũrengo wake wa gĩsiasa, tondũ ti ũbũthũ andũ othe metĩkanĩrie mwena ũmwe. Andũ a Mount Kenya ithuothe tũrĩthiaga na mabataro maitũ. Wathi mwena ũyũ ũkathi na mabataro maitũ, ũrĩa ũngĩ athi mwena ũyũ ũngĩ akathi na mabataro maitũ. Koguo gĩikaro gĩkĩ gĩa atongoria na andũ a Mount Kenya ti kĩa mũrengo o wothe, nĩ gĩa gũcirĩrwo maũndũ ma Mount Kenya marĩa matũkoniĩ ithuothe, tũtekũreta nũ mũndũ acapotaga. Mheshimiwa, nĩ tũronire mũthenya ũngĩ wĩna mũcemanio wĩta mũtongoria wa NARC Kenya, nĩ mũracemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩũnjũri wa TSP, ningĩ mũracemania na mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nake wa CCK, na andũ aingĩ magakorwo makiuga nduonekanĩte gwa kahinda kanene ũrĩ mũtugo waku gũkorwo ũgĩcemania na andũ amwe, na andũ magĩkorwo makĩũrania nĩ mũcemanio ũyũ ũrarongoreirie kĩ, na nĩndaiguire wauga nĩ mũgũkorwo nyingĩ mwĩna mũcemanio ũngĩ ũretwo Limuru 3. Mũcemanio ũyũ ũrarongoreirie kĩ na nĩ kĩ mũratanya gũkorwo mũkĩruta thĩinĩ wa ũhoro wothe? Ndĩreciria Mike hau ndũnakorwo wĩ very accurate. Ngoretwo ngĩcemania na atongoria matiganĩte, ngĩnyuaga cai namo, tũkĩaragĩrĩria maũndũ ma Kenya. Ndanacemania na atongoria a Western, ndanacemania na atongoria a Ikamba, onakorwo nĩ ũmwe kana erĩ, ndanacemania na atongoria mbalimbali kuma Kenya. No ugire nĩ kuga ũrauga atĩ ndwĩrĩga kũnyona ngĩcemania na atongoria a Mount Kenya ĩ iki. No nao ngwĩre twananyua cai na Kĩũnjũrĩ maita maingĩ, twananyua cai na Mũturi, twananyua cai na arĩa angĩ, no rita rĩrĩ tũranyuire cai na tũranĩrĩra tũrauga ũkai andũ a Mount Kenya tũcire pamwe, twĩbange tũtena bangwa, na nĩguo tũmenye rũciũ rwitũ rũgakorwo rũbana atĩa. Na Mike, andũ a kũrĩa kũngĩ nĩ macemanagia. Ũngĩtuĩria andũ a Western nĩ ũrĩona magĩcemania makĩũrania interest ciao kana mabataro mao. Akorwo nĩ andũ a Nyanza nĩ ũrĩkora magĩcemania, a Rift Valley o ũndũ ũmwe, a Coast na kũrĩa kũngĩ. No Mount Kenya twacemania gĩkabana ta gĩcanjama. O nĩ ithuĩ tũrĩ andũ mena mabataro o ta andũ a Kenya, na mabataro maitũ nĩ manyitanĩte na mabataro ma andũ a Kenya. Tondũ akorwo nĩ tũrenda thayũ, andũ a Kenya nĩ marenda thayũ. Akorwo nĩ tũkwenda waragania ũgai-inĩ wa mbeca na development, ona mũndũ ũrĩa ũngĩ wa Kenya nĩ arenda. Koguo twacemania twĩ Mount Kenya, tũrarĩrĩria maũndũ ma region itũ kana Mount Kenya, na tũkarĩrĩria maũndũ ma Kenya tondũ nĩ manyitanĩte. Mheshimiwa, naho haha nĩho harĩa rĩu hagĩkinyĩte atĩ nĩ tũrona angĩ a kuma regions iria ingĩ, kuma kũrĩa kũngĩ Western na kũrĩa kũngĩ magĩũka rĩu kuha kana gũkorwo makĩaranĩria mũno na atongoria a Mount Kenya. Ndiũĩ hihi we ũngĩkorwo ũngĩ approachwo nĩ tuge kwa mũhano deputy president, no wĩtĩkĩre gũtuĩka deputy wake akĩhũranĩra gĩtĩ gĩa 2022? Akorwo Mike ndũrĩ ũraigua niĩ nĩ nyanĩrĩire atĩ ngahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kĩrĩnyaga, nĩ kuga ndeto icio rĩu nĩ ciathira. Ndĩrenda gũtungata Kĩrĩnyaga, no tũrĩ andũ a Mount Kenya still no tũcire twĩrane aya nĩmo mabataro maitũ, na arĩa othe maraceria iturwa nĩ tũkamanengera list ya mabataro maitũ nĩguo tuone nũ ũkabota kũmarora na njĩra njega. Ikundi nyingĩ nacio no iragĩũka cikĩyumĩragia, cikĩaragia o maũndũ megiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ. Hena gĩkundi gĩgwĩtwo One Kenya Alliance. Ndiũĩ meciria maku nakĩo thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ na ũtongoria wa bũrũri ũyũ meha? Reke magerie ũrĩa wothe mekũhota, mena right ya kũnyitana, onakorwo makĩnyitanĩte arũme atheri. Kenya nĩ ya atumia na athuri, koguo no twende kuona magĩtukana, no mena right ya gũcaria ũtongoria na kũnyitana, na gũtirĩ gĩkundi gĩtena right ya gwĩka ũguo. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya twĩna right ya kũnyitana na gũcerania, tũikare thĩ tũcire, tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Twĩbange tũtena bangwa, tũmenye mabataro maitũ, tũmenye barĩa tũgakorwa rũciũ. Nĩ mheshimiwa, muthenya ngweherie tu hanini kuma kuri siasa cia kĩrĩma-inĩ. Muthenya wa Friday nĩ muthenya wĩroreirwo mũno nĩ akenya othe handũ marũma, tondũ nĩguo gũkagĩa na itua kũrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko ũndũ wĩgiĩ BBI. Nĩ ũkoretwo wĩ gĩtĩ kĩa mbere kuga gaka ti kahinda ga gũkorwo tũgĩcenjia katiba itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndiĩ meciria maku mahana atĩa ona tũgĩetereire itua mũthenya wa Friday? Meciria makwa nĩ ndĩarĩtio toguo wagweta, na nginya ona igoti-inĩ no tweyaririe tondũ twarĩ na mweke wa kwĩyaria. No mũndũ ararĩkia kwĩyaria igoti-inĩ, gũtua cira nĩ wĩra wa igoti. No nginya tweterere na kwĩnyihia, tondũ igoti no rĩtue ũrĩa ũtekwendaga, na rĩatua ũrĩa ũtekwendaga, ũngĩkorwo ndũkũthiĩ appeal no nginya ũrũmĩrĩre. No nĩ njũĩ atĩ timu itũ twetereire itua nĩguo tũmenye kana nĩ gũthiĩ mbere kana nĩ atĩa. Koguo kumanagia na haha, timu yanyu, igoti rĩngiuga nĩ rĩateanĩria ũrĩa igoti High Court yaugire, nĩ mũgũkorwo mũkĩoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere hihi Supreme Court? Ke tũtige kũ anticipate tondũ thikũ no igĩrĩ, no mĩena yothe ĩna right ya gũthiĩ mbere, na itua rĩa igoti rĩngĩkorwo rĩtihana ũrĩa tũreciria nĩguo watho ũhana, twĩna right ya gũkinyithia ikinya rĩu na twĩ tayari. Asante sana, mheshimiwa. Ke tũingĩre thĩinĩ wa ciũria tondũ nĩ nyingĩ mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Na wa mbere, andũ magacokia ngatho mũno atĩ nĩwoete itua rĩa gũkorwo ũkĩrũĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Kirinyaga. Na kĩũria kĩa mbere nĩ kuma kwĩ mũndũ ũretwo Danson. Danson aroria wĩna meciria marĩkũ harĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya Kirinyaga ĩrĩa tũkoretwo tũtiganĩirio gwa kahinda kanene? Ndĩna meciria ma kũrora kwaranĩria na inyuĩ mbere nĩguo tũmenye maya nĩmo mabataro manyu, tondũ no ndĩcirie nĩ ndĩramenya mabataro manyu na inyuĩ mũnjĩre ũndũ ũyũ nĩguo tũkuonaga wĩ wa mbere, ti ũrĩa ũratwĩra. Ndĩna rĩciria rĩa kwaranĩria na inyuĩ, tũiguanĩre mabataro manyu, tũbange mũtaratara wa ũrĩa tũkambĩrĩria namo. No njuge generally nĩ tũramenya ũũ, mbeũ njĩthĩ matirĩ na mawĩra, na thĩinĩ wa kaunti nĩ gũkoragwo na mawĩra nginya ma kandarathi, na kandarathi ingĩbeanwo na wĩigĩrĩrĩki, amwe a mbeũ njĩthĩ no mone kandarathi icio na no mabote kũruta wĩra ũcio na arĩa angĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mangĩkwo thĩinĩ wa kaunti megiĩ agriculture, ma marketing na value addition, mangĩbota kũgĩa na mawĩra kwĩ mbeũ njĩthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka, na mbeũ njĩthĩ o enyewe mena meciria ma bata mangĩbota kuongerera meciria arĩa ndĩ namo na arĩa timu yakwa ĩ namo, tũbote kũthondeka Kĩrĩnyaga na kuona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yatirĩrĩrwo na maũndũ mao nĩ matwarithio na mbere. Na ũguo noguo ingĩciria sector iria ingĩ ciothe, akorwo nĩ arĩmi, akorwo nĩ andũ a biacara, kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata na mĩbango ya kũrutĩra andũ wĩra na njĩra ya ũtungata, no ti njĩra ya gwĩciria atĩ gĩturwa kĩa ngavana kana gĩa gũkorwo mũndũ e thirikari-inĩ nĩ gĩa gwĩtũgĩria. Mheshimiwa, ningĩ ngacoka ngona kĩũria kĩngĩ haha kĩrauma kuma kwĩ aretwo Mercy Wambui. Mercy Wambui akauga nĩ ũmwe wa arĩa meitaga airĩtu a kĩrĩma-inĩ, Daughters of the Mountain, na akauga ngatho nyingĩ mũno nĩ kuga nĩ kũririkania atongoria aitũ atĩ to arũme aika magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me thĩinĩ wa iturwa ici. Thĩinĩ wa ũteti waku ũgũtũteithia atĩa ithuĩ tũrĩ ta airĩtu a kĩrĩma-inĩ gũkĩria cioneki citũ? O toguo wĩigua ngiuga ũboro wa youth, ona airĩtu a kĩrĩma-inĩ, na airĩtu a kĩrĩma-inĩ amwe ao nĩ youth, ona arĩa angĩ middle age kana me marika maya mangĩ. Wa mbere nĩ gũikara thĩ kwaranĩria, kuga maya nĩmo mabataro marĩa twekĩra mbere, na gũcoka gwĩtĩkanĩria ũrĩa tũkũbota kũmatwarithia mbere, na kuona atĩ airĩtu o ũndũ ũmwe na anake Nĩ monaga nafasi na atĩ kwĩna waragania, onakorwo nĩ biacara-inĩ, andũ acio othe, tondũ nĩ ciana citũ, nĩ monaga nafasi ya kũrutithania wĩra na county na ya kwĩrutĩra wĩra na kuona atĩ kwĩna environment njega yao gwĩyethera. Mheshimiwa, declaration yaku ya kuga urenda gĩtĩ kĩa Kirinyaga, wĩta governor wa Kirinyaga, andũ aingĩ nao magacoka makoria, wanakorwo wĩna rĩciria rĩa gũkorwo ona wĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ, rĩciria rĩrĩ wĩcirĩtie atĩa gũkorwo atĩ wambe ũtigane na ũhoro wa gũkorwo wĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ, ũcoke harĩa mũciĩ Kirinyaga? Kaĩ mũriganĩirwo atĩ 2017 ndarũire gĩturwa gĩa Kirinyaga? Koguo ti ũndũ mũgeni, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndacindire na ngĩiywo. Ndĩrenda gũcoka Kirinyaga, nĩ tũkagĩa na ũrũgamĩrĩri wa kura na njĩra ĩna ĩigĩrĩrĩki. Ndera arĩa maiyaga kura mamenye rita rĩrĩ gũtikahoteka. Ndĩrenda gũtungata Kirinyaga. Kĩroto gĩakwa gĩa gũtungata Kenya gĩtirĩ kĩahuka. Thutha wa gũtungata Kirinyaga, Ngai ahe matukũ maingĩ, nĩ gũgakorwo na mweke wa kũria gĩturwa kĩa bũrũri gĩa gũtungata Kenya. Koguo kĩroto kĩu gĩtithirĩte, no ibinda rĩrĩ mwĩto wakwa nĩ wa gũtungata Kirinyaga. Ndarora Kirinyaga kwĩna thĩna mũingĩ mũno, andũ marakaya nĩ kwaga ũrigitani mathibitarĩ-inĩ, kwaga ndawa, mĩbango mĩnini mĩnini atĩ mũndũ ndangĩbũrwa mbica thibitarĩ. County referral hospital ĩratũma andũ to private hospitals, aitha nĩ biacara ĩho ya cartel kana nĩ kũrega kũrutĩra andũ wĩra. Ngakiuga atĩrĩrĩ, reke njigue kĩrĩro kĩa andũ a Kirinyaga, reke ngatungate andũ a Kirinyaga, tũthondeke ũrĩmi, tũthondeke mabataro marĩa mangĩ ma andũ a Kirinyaga, tũthondeke maũndũ ma youth na maũndũ mangĩ matiganĩte. Mheshimiwa, nĩ waria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na wanaruta wĩra na atongoria amwe megatũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Mheshimiwa John Michuki, Mheshimiwa Njenga wa Karume, nĩ ũrutithanĩtie wĩra hakuhĩ mũno na andũ mena ũigĩrĩrĩki mũnene. Tũgwĩka atĩa tũcokie ũigĩrĩrĩki kuma kũrĩ atongoria a bũrũri ũyũ? Tũkwambĩrĩria kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ithuĩ enyewe ta voters, atĩ wĩikagĩrie mũndũ kura ti tondũ wa kĩrĩa akũnengere kana kĩama kĩrĩa arĩ, nĩ tondũ wa mũigĩra ratiri-inĩ nĩ wona nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki ũngĩkũrutĩra wĩra. Ũkarora rekondi ya mũndũ, akorwo mũndũ ndakoragwo e mwĩhokeku, tigana nake. Akorwo mũndũ anathũkia wĩra, tigana nake. Ceria mũndũ ũngĩbota gũkũrutĩra wĩra. Ona ũkĩandĩka ndereba, ũngĩrwa ndereba ũcio atindaga akĩgũithia ngari, no wĩtĩkĩre kũmwandĩka? Ũngĩigua mũndũ ũrĩa ũreta agagũkamĩre atĩ kũrĩa arandĩkĩtwo arakamaga abithĩte cuba akendia, akoya iria rĩa mwene akendia nuthu, ndũngĩmwandĩka. Rekei tũcerie andũ mena ũigĩrĩrĩki. Bũrũri wĩna andũ a kũigana mena ũigĩrĩrĩki. Reke tũcerie andũ mena mĩbango ya gũtũrutĩra wĩra, mena track record ya kũruta wĩra wa mũingĩ na kũbe mũingĩ service, no ti kwĩyenda. Wona twaga gwĩka ũguo, tũgũcoka mathĩna-inĩ na tũrĩthiũrũrũkaga o ithurano ciathira tũkuga maũndũ matiragĩrĩra, na nĩ ithuĩ twĩ obete na mũkanda, yeah. Nĩ waria cia mũndũ ũgwĩtwo mũikia wa kura, mũikia wa kura ũrĩa ũkĩraga rũcinĩ tene mũno mũno agaikia kura mũthenya ũmwe, no andũ arĩa aikĩria kura nĩ andũ megwathana mĩaka 5. Tũgacoka tũgakora o aya arathiĩ gũikĩria kura nĩo makoragwo makĩaria mĩario mĩrũrũ mũno ĩrĩa ĩtũmaga o aikia aya a kura nao manjĩrĩrie gũthiĩ kũhũrana. Ũgakora ũyũ arahũrana tondũ wa ũyũ ũngĩ. Ndiũĩ kiugo gĩaku kũrĩ mũikia wa kura ũrĩa ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ ũyũ. Bũrũri handũ wa rũma, tondũ andũ nĩ matwĩroreire mũno, bũrũri handũ wa rũma, mũikia wa kura, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kiugo gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũrenda kura, ndĩgagũtũme wĩra ndĩtangĩruta, no ngwĩre ũkanjarĩrĩrie, ũkanjethere kura, tondũ nĩ njũĩ kwĩyarĩrĩria. Ndakwĩra ũkarũe, njĩra nguonie rũago atĩa, ngũtongorie na ndete ciana ciakwa. Akorwo wĩ mũyuthi, njũria mwana wake kwekũ, mũkorwo mwĩ raini-inĩ nake mũkĩrũa. Ithuothe tũngĩka ũguo gũtigakorwo mbara, tondũ gũtĩ mũtongoria ũtwaraga mwana wake mbere akarũe, gũtĩ mũtongoria ũngĩthiĩ gwĩtĩkĩra kũrũa, mũndũ atũmaga ciana ciene. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tũtigetĩkĩre kwanangwo, tũtigetĩkĩre kũruta wĩra ũtagĩrĩire. Reke twĩyũrĩrie kura na njĩra ya kĩboto, reke o mũndũ eyarĩrĩrie, arute cera ciake, rekondi yake yoneke, tũbote kũthurana. Na tũririkane ũtige kũbatĩrĩrua ũboro wa kĩama. Twathurire hĩndĩ ĩngĩ, especially Mount Kenya, andũ aingĩ mathurire thuti ya Jubilee. Ũmũthĩ ũyũ rĩrĩa mũndũ ũrĩa wathurire akũbĩtĩria kana aremwo nĩ kũruta wĩra, Jubilee nĩ ĩrabota gũgũteithia. Ũngĩkorwa nomination cia kĩama ti njega, ũmenye kĩama kĩrarũgĩra nomination gĩtena mĩbango, kĩama kĩna ungumania gĩgakũretera atongoria mena ungumania. Rora mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte makĩria ti kĩama, na tũtigetĩkĩrie kĩama ona kĩmwe gũkorwo kĩiyũrĩte bũrũri wothe kana kĩiyũrĩte area ĩmwe yothe. Andũ a Mount Kenya ndamwĩra, twathurire, mwathurire Jubilee, onani no ndamĩthurire tondũ nĩ ndathurire president onakorwo ndarĩ nake Kenya na wendi mũingĩ. No Jubilee ũrĩa ĩtuonetie mĩaka ĩyo ĩthirĩte, matuonetio mbara thĩinĩ wa nyũmba yao. O twathikĩrĩria no mũkayo na ngundi tũrĩigua ikĩrĩmanwo, no wĩra witũ matĩrutĩte wega. Rĩu onakorwo mamwĩra nĩ marathondeka kana kĩama kĩngĩ gĩũke kĩa mwatũ wa Jubilee, rekei ndĩmwĩre andũ aitũ tũtigetĩkĩre kwĩingĩria thĩinĩ wa ciama icio hũrĩ. Reke gũkorwo na ciama ingĩ. Twandĩkithirie katiba tũkiuga Kenya ĩkorwo ĩ multi-party democracy. Twetĩkĩria kĩama kĩmwe gũkorwo na binya ũrĩa KANU yatũraga ĩna binya, no gĩgũtũranga, na nĩ tũronire ona Jubilee ĩgĩtũranga. Rekei twĩmenye na tũgĩe na multi-party. Kwĩna mũtitimũko mũnene mũno, mheshimiwa, wa andũ gũkorwo makiuma ciama. Aheshimiwa arĩa angĩ makauga, ũkaigua nĩ mauma Jubilee, nĩ marũga UDA, nĩ mauma haha, nĩ marũga kũrĩa kũngĩ. Na nyingĩ gũgakorwo kwĩna mũtitimũko ũngĩ mũnene mũno wa mũthuri o hingo ithurano cigĩũka, mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga. Mĩtitimũkano ĩno nyingĩ tũkona ta ĩgũkinya handũ ĩtũcokie o harĩa mwaka-inĩ wa 2007, 2007 2008. Meciria maku, tondũ warĩ ho thĩinĩ wa kahinda kau ga 2007, meciria maku, telltale signs iria tũrona gwa kahinda gaka nĩ ihanaine ta ũrĩa kwarĩ harĩa 2007? Ndingiuga nĩ ihanaine exactly, no nguga atĩrĩrĩ, mbara ĩrũagwo thutha wa ithurano kana ngũĩ yũkaga thutha wa ithurano nĩ ũndũ wa ithurano kwaga waragania, gũkorwo itegwĩkwo na njĩra ya ũtheri, na gũkorwo ibangĩtwo kũiywo. Ndabara niĩ ndirona electoral IEBC ĩkĩmbarĩria gũkorwo na ithurano ina ũtheri. Ndirona thirikari ĩkĩenda ithurano ina ũtheri. Warora kamati ĩrĩa ĩrarĩ kuo, andũ arĩa ĩratũnengerire ta commissioners, ũngĩrora qualifications ciao na especially experience yao, aingĩ ao experience yao ĩtira match na wĩra wa IEBC, na gwatigirwo andũ angĩ aingĩ marĩ na experience ĩngĩ match na wĩra wa IEBC. Ũkeuria atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ marenda tũkorwo na ithurano njega? Ngwenda kũria bunge itũ, tondũ nĩmo megũcoka kũvet andũ acio, geriai kũrora kana mena experience ĩngĩteithia IEBC. Akorwo matenayo, mũrege nayo. IEBC tũmĩnengere notice, tũmĩre atĩrĩrĩ, tigai kwĩbingagĩra Anniversary Towers, mũtũbangagĩre ithurano tũtebo. Katiba ya Kenya yugĩte mũkenya nĩ mwĩtĩkĩrie gũ participate maũndũ mothe marĩa mamũkoniĩ, na nĩyo twĩtaga public participation. Andũ 50 million matingĩthiĩ gũ participate, no IEBC no ĩbote gwĩta mũcemanio wĩna andũ kuma sector ciothe, twambe tũrore ithurano cia 2017, nĩkĩĩ kĩarĩ kĩega, nĩkĩĩ kĩarĩ kĩũru, nĩkĩĩ gĩatũmire igoti riuge ithurano cia president icokerwo. No kũboteke atĩ ithurano cia president ciarĩ njũru. Nĩ ici ingĩ ciarĩ njega na ciĩkagwo ũndũ ũmwe. Twaria ndeto icio nĩ tũkabota gũikara thĩ tuone ũrĩa tũkũbanga mĩbango mĩkinyanĩru. No matwĩra maratũbangĩra mebingĩre kũrĩa, mekũbĩtia o ũrĩa mabĩtirie 2017. Ũndũ wa kerĩ, ithurano cia Kenya ituĩkaga nĩcio ina goro mũno thĩinĩ wa thĩ yothe, na nĩ tũĩ atĩ nĩcio i ungumania mũingĩ mũno. Nĩ ũrona Zambia nĩ marathurire president mwerũ, kĩũndũ gĩtabotekaga gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa mathabu ma vifaranga ya kompyuta. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, IEBC yatwĩta mĩcemanio nĩ tũkamoria ithurano igĩte goro ũguo nĩkĩ, tondũ goro ũcio nĩ corruption ya budgeting, magakorwo maratara mathabu gwĩkĩrĩtwo mbeca cia mbandia. Tũngĩbota kũrania ciũria no tũtherie ithurano cia Kenya, na no tũciĩbange na mũtaratara wa katiba wa njĩra ya ũtheri ya, wa njĩra ya waragania na kĩboto, na gũtikagĩa mbara kũngĩgĩa na ithurano ina kĩboto. Na nĩkĩo 2002 President Kibaki rĩrĩa acindire President Uhuru arehetwo nĩ Moi, gũtianagĩa mbara tondũ onamo nĩ metĩkirie nĩ gũcindwo macindwo. Rekei tũgerie kwĩrutanĩria ibinda rĩu rĩtigarĩte tũthondeke ithurano irarũmanĩra na katiba, tũtikarete mbara Kenya. Mheshimiwa, no nyende kũmenya meciria maku. Mheshimiwa, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni nĩ augĩte nĩ agũthiĩ igoti-inĩ gũkorwo akĩrũgamia ithurano cia 2022. Kĩwatho ũũ no kũhotekeke, na ithurano cingĩrũgamio kũramaanisha atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gwa kahinda ka mwaka kana ĩrĩ? Ndamwĩra athiĩ agerie, no mawoni makwa na nginya Kĩoni nĩ njũĩ nĩ oĩ, nĩ atĩ areka mũgarũ wa katiba. Katiba itũ yugĩte ithurano thutha wa mĩaka 5, na ti mĩaka 5 kuma rĩrĩa president yehĩtire kana mbunge yehĩtire, nĩ mĩaka 5 kuma mũthenya ũrĩa ithurano ciathuranirwo cia general election, not repeat election kana by election, mũthenya wa general election. Na IEBC ĩkĩrora katiba nĩ ĩtangacĩte atĩ ithurano nĩ cia mweri 9, mweri wa August 2022. Katiba ĩgacoka ĩkauga ithurano itingĩtĩrio, no Kenya ĩkorirwo ĩkĩrũa na bũrũri ũngĩ, ti kũrũa na corona kana na virus, nĩ kũrũa na bũrũri ũngĩ. Gũtirĩ mbara tũrarũa na mũndũ ũngĩ. Na ũngĩnjĩra ũrenda to extend kana ithurano itĩre nĩ ũndũ wa corona, no ngũririe atĩrĩrĩ, nĩguo mũtũiye mbeca rĩngĩ na covid millionaires, mũcoke mwage kũmatwara igoti-inĩ, nĩguo mũtũrekererie atĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ wĩna corona ndũngĩthondekwo na mbia cia thirikari na ndũngĩtestwo na mbia cia thirikari. Arĩa matena mbeca nĩ gũkua marakua, matingĩona gwa gũthondekerwo. Twambatĩrĩria thirikari ĩrĩbagĩre andũ mbeca cia testing na treatment. Yekire ũguo mĩeri 2, ĩgĩcoka ĩgĩtiga. Na nĩ tũramenya thirikari ĩkobete mbeca nyingĩ mũno ibinda rĩa corona. Mbeca icio ithiĩte kũ githĩ ti kũiywo ciĩtwo, tondũ itinathondeka mathibitarĩ, itinarĩbĩra andũ arĩa marwarwo nĩ mũrimũ, marwara mũrimũ, itineka testing, ititũgũrĩire ndawa cia njanjo cia kũigana. Kwoguo inyuĩ mwĩ mbunge, inyuĩ mũikarĩire iturwa, mũrenda ithurano itĩre mũgĩe na nafasi ya gũtũiya makĩria kana nĩ atĩa? Icio nĩ ciũria tũkoria Kĩoni na andũ acio angĩ marenda kũrehe mũjadara ũcio naguo, onakorwo nĩ igoti-inĩ, nĩ gũkoneka akenya akũigana agũthiĩ kũria ciũria icio na ingĩ nyingĩ. Mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, reke tũingĩre ũndũ ũgwĩtwo mũrimũ wa corona. Nĩ mũrimũ ũtheremete mũno. Ũndũ ũrĩa wa kĩeha mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kana gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkuo kũgũmĩirwo mũno. Kũringana na statistics iria iheanirwo nĩ President Uhuru Kenyatta ũmũthĩ, nĩ atĩ thĩinĩ wa andũ 10, thĩinĩ wa andũ 10, 3 ao mena mũrimũ wa corona. Twaingĩra kũrĩa gũkwĩtwo Nyĩrĩ, tũkona Nyĩrĩ nginya athondeki a mathandũkũ marauga nĩ magũmĩirwo nĩ wĩra nĩ ũrĩa andũ makuire kumana na mũrimũ ũyũ. Meciria maku na ũkĩarĩria mwĩroreri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kumana na ũndũ wa kwĩgitĩra na gũkorwo tũtegũthiĩ maruga-inĩ maya tũretwo nĩ ateti? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere atĩ onetwo wetwo iruga-inĩ ũrona rĩtina mũbango wa gũkũgitĩra gwĩ corona, tiga gwĩtĩkĩra gũthiĩ. Niĩ ingĩenda kwĩra president witũ mũgathe Uhuru Kenyatta atĩrĩrĩ, tiganĩria na mĩbang'o ya gũcaria nũ ũkoya wathani wathiĩ. Tũbangĩre mĩbango ya mathibitarĩ maitũ, tũbangĩre mĩbango tũbote gwĩkwa testing ya corona, na mũndũ ũrĩa wakorwo ena mũrimũ abote kũrigitwo atekũrĩba thirikari yoe ngarama. Tũbangĩre mĩbango ya andũ arĩa twĩrĩtwe mena ng'aragu, na kũrĩa tũrerwo andũ nĩ gũkũgĩa na ng'aragu, tũbangĩre mĩbango ya andũ makorwo na irio. Tũbangĩre mĩbango ĩrĩa ĩ bakubĩ na mabataro ma mũkenya. Tũbangĩre mĩbango ya kuona atĩ watho nĩ wabũthĩka, atĩ onakorwo nĩ arata aku a gĩsiasa matinathi gũthondeka mĩcemanio ta ũngĩ tũronire Naikuru, mũcemanio mũnene mũno, andũ matiaikarĩte na social distancing, mawatho ma corona makiunwo. Mũtongoria wa bũrũri twakũria tũbangĩre mĩbango ciana citũ itige kũragwo ta ũrĩa iroragirwo nĩ borithi kĩa Njokoma. Tũbangĩre mũbango wa kũreta ũiguithanio kana cohesion, ciana citũ itige kũragwo ũrĩa ndĩronire makĩũragwo mwena wa Kitengela. Wĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta, tũbangĩre mĩbango ĩrĩa ĩ bakubĩ na ithuĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũbe statistics ũmũthĩ. Tũbangĩre mĩbango ya kũgirĩrĩria mbeca citũ itikaiywo nĩ andũ arĩa wandĩkĩte, iria watwĩrire atĩ iraiywo bilioni o 2 mũthenya. Tũbangĩre mĩbango ya kũbonokia bũrũri ũyũ kuma kwĩ janga ya corona, na tũbangĩre mĩbango ya ithurano ina wĩigĩrĩrĩki na ina ũtheri nĩguo Kenya gũtikagĩe mbara. Na tũbangĩre mĩbango ya arĩa othe marenda gĩturwa gĩa president gũkorwo na chance njigananu ya kũrũĩra gĩturwa kĩu gũtena mapendeleo mwena ona ũmwe. Mheshimiwa Martha Karua, tũgacokia ngatho mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrona gĩkĩũrio mũno haha tũkĩrĩkia tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ ũngĩheo gĩturwa kĩa deputy president no wĩtĩkĩre kũrekia gĩtĩ kĩa gũtuĩka governor wa Kirinyaga na woe gĩturwa kĩa gũtuĩka deputy president? Mwĩto wakwa, ngoro yakwa na mahoya makwa ndahoya maranjĩra ndungate Kirinyaga. Ngoka national nyambĩte kuma Kirinyaga, na ngoro ĩkanjĩra atĩrĩrĩ, gũtungata Kirinyaga nĩ gũtungata national, tondũ Kirinyaga nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa Kenya. Kenya nĩ 47 counties. Ndatungata gĩcunjĩ kĩmwe gĩa Kenya gĩtagwo Kirinyaga, nĩ ndatungata Kenya. Asanti Mheshimiwa, nĩ ngatho nyingĩ mũno, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kuoya kanya gaka gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. He ciũria nyingĩ mũno kuma kũrĩ eroreri aitũ, tũtingĩhota gũciũria ciothe, no nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria nawe, na no tũgũgũcaria rĩngĩ o tũthiĩ tũkĩaragia ciĩgiĩ bũrũri ũyũ, na tũgacokia ngatho mũno. Nĩ ngoneka. Wanjĩria nĩ ngoneka, nĩ wega mũno na nĩ wega mũthikĩrĩria. Asanti sana, ũrathimwo mũno na Ngai wa muoyo agĩthiĩ na mbere na gũkũhe hinya ona ũkĩhũranĩra gĩturwa kĩa gũtuĩka gavana wa kũrĩa Kirinyaga. Nĩ Mheshimiwa Martha Karua nĩwe tũkwaragia nake hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩwe mũtongoria wa NARC Kenya, na akauga we me kũringana na ũrĩa arethuthuria na kũringana na ũrĩa ngoro yake ĩramwĩra, we hatirĩ gĩturwa kĩnene mũno gĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta deputy president kana kũhũranĩra gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ egũkorwo agĩcaria, we egũkorwo agĩcaria gĩturwa gĩa gũkorwo arĩ gavana wa Kirinyaga. Tũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, thĩinĩ wa ceceni ya Inoro. Ndikuongerera kana ndutandute, ngauga mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩthiĩ mĩhang'o yanyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Ndauma haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya 98.9 Inoro FM kũrĩa tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi na mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera. Tũrarie thayũ.